Thiĩ kũrĩa nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka, marĩhi nĩ megũkorwo makĩongererwo na makĩria hakuhĩ maita merĩ. E, na kũrĩ na nyanjara nene biũ iria ciĩtagwo premium parks. Nyanjara icio nĩ Amboseli oro hamwe na Lake Nakuru kana rũnyanjara rwa iria rĩa Naikuru. Na kuma e, rĩu gũthiĩ na mbere, rũhonge rwa KWS arĩa maroraga nyamũ cia gĩthaka marerĩkana marĩ na ihoro rĩa ciringi birioni 12 rĩu kumagia ciana a Kenya, andũ a East Africa na ageni arĩa marĩhaga kũingĩra nyanjara icio kuona nyamũ na dola eh, nĩ megũkorwo makĩongererwo marĩhi. Ta rĩu ũgĩthiĩ kũrĩa iria-inĩ rĩa Amboseli kana gũthiĩ kuona nyamũ kũrĩa gĩthaka-inĩ kĩa Amboseli hau kabere, mũndũ mũgima ararĩhaga ciringi 860 nĩ 1,500. Lake Nakuru irarĩ 860 nĩ ciringi 1,500. Kũrĩa Nairobi National Park nĩ 430 rĩu nĩ ngiri, oro hamwe na Tsavo East na Tsavo West. Ona marĩhi ma ciana nini, ta rĩu gũthiĩ kũrĩa Lake Nakuru ciana irarĩhaga eh, ciringi 215, rĩu irarĩha ciringi 750 eh, nĩguo KWS ĩkorwo ĩkĩona mbeca cia gũkorwo ĩkĩihũria ihoro rĩrĩa rĩrĩ ho. Na nĩ ndakora rũgano rũngĩ rwĩ page eh, 12. Mweri ũyũ tũrĩ wa July nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩha ciringi birioni 68 tũkĩrĩha mathirĩ marĩa tũkombete, na mbeca ici nyingĩ irathiĩ kũrĩa kwĩ mũcaina tondũ nĩ atwakĩire reri ya SGR, aratũrandũra ciringi birioni 55 tũramũrĩha rĩu haha tũrĩ. No nĩ ũgũkĩmenya ũrĩa ndora ya kana ciringi ya Kenya ĩkoretwo ĩhandĩte rĩu, mathirĩ maitũ nĩ makoretwo manyihanyihĩte. Mwaka ũcio ũrathirire ihinda ta rĩrĩ, handũ ha kũrĩha birioni 68 twarĩhĩte mbeca nyingaingĩ, twarĩhĩte ciringi birioni 71. No nĩ gatata iria-inĩ tondũ rũni rwitũ rĩ akĩrĩ ciringi tiririoni 11. Ceceni hakuhĩ nawe.